Ambunge a mĩena ĩrĩ mbunge-inĩ nĩ makoretwo makĩregana na rĩendekithia rĩa kugiria ateti gũthama ciama mahotwo hĩndĩ ya ithurano cia kurirukia bendera. No thutha wa mũcemanio mũciĩ kwa mũnini wa President William Ruto, ambunge na maseneta a Jubilee nĩkuo matuire itua rĩa kunyita mbaru makiuga atĩ nĩ rĩgũtũma kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo na mĩri mĩrũmu. Moja ni agenda ya mabadiliko ya uchaguzi yakiwemo kutohama vyama kiholela. Atongoria aya maugĩte atĩ nĩ mekũhetũkia mendikithia ma kamiti ya mwanya igii IEBC mbunge-inĩ hatarĩ mogaruruku, kuona rĩendekithia rĩu nĩ rĩgũtũma ithurano cigakorwo na ũma na waragania. We, the Jubilee coalition, we want to be the first coalition in this country that will say no to party hopping. Mũmbunge wa Runyenje Ribarire augĩte gĩtũmi kĩa ambunge kũregana na rĩendekithia rĩu kiumia gĩthiru nĩ ũndũ matiatarĩirio wega atĩ ithurano cia kurirukia bendera nĩ irĩkagwo na waragania. Kahinda-inĩ o kau, ambunge aya nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa ithurano cia kurirukia bendera gũtabanio nĩ kamiti ya IEBC mĩeri 3 mbere ya gĩthurano. 3 months ahead of time, this process will be done, and if there are any issues, the political parties tribunal will make sure that if Weru has a complaint, the party, that particular nomination is repeated because there will be sufficient time for a repeat of that exercise. Itua rĩu rĩũkĩte thikũ nyinyi tu mbere ya kĩama kĩa Jubilee kũrugũrio kũrĩa makiri ma Ajumbe kuma mĩena ngũrani bũrũri-inĩ merĩgĩrĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.